Kumucokeria ngatho muno inyuothe muratwirorera live Facebook na aria muratwirorera live on YouTube na maundu macio mangĩ mothe tugucokia ngatho kuri inyuo. Ino nĩ kanitha ya ACK Kos Lironi thĩinĩ wa Limuru Sub County Kiambu County. Tukumucokeria ngatho muno inyuothe aria muratwirorera kugera mitambo eno. Gĩkĩ nĩ gĩthomo gitũ gĩa kerĩ na nĩkĩo gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Tũgũcokia ngatho mũno mostly welcome akristiano aitũ arĩa me mĩciĩ arĩa tũrahunjĩria na njĩra ĩno. Tũmwĩre karibuni sana nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte wega, atĩ Mwathani ona gatagatĩ ka mathĩna maya mekuma COVID-19 Mwathani Ngai nĩ twarĩtie na ngoro citũ no kahota ithuĩ gũtũhitha kumanagia kũrĩ ũhoro ũyũ. Tũkũiga moko-inĩ maku nĩgetha ona rĩu Mwathani ũthiĩ ũgĩtũrĩithagia na wega waku wa igũrũ, ũthiĩ ũgĩtũnyitagĩrĩra ũmwe witũ Ngai no gĩtwĩkaga wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno kũrĩ inyuĩ mwĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwĩrorera. Tũkuga nĩ wega mũno arĩa makoretwo magĩtũnyitĩrĩra kũnyitĩrĩra kanitha wa Ngai mostly kugerera njĩra ĩno ya paybill. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno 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 na tuge Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mbara ya kĩroho, the spiritual battle, the spiritual warfare, mbara cia kĩroho iria tũgeragĩra o mũthenya na ũrĩa ũngĩ, tondũ tũtũraga thĩinĩ wa mbara. Tarĩu ihinda rĩrĩ twĩna mbara nditũ mũno ya mũrimũ wĩku wa COVID-19, twĩna mbara nditũ mũno iria tũramenya no mũhaka tũmĩhotane, tondũ Jesu ũrĩa twĩhokete nĩ ahotanire, ona ithuĩ no mũhaka tũmĩhote. Na twanakorwo mbara-inĩ nyingĩ na Ngai agatũhotanĩra, ona ĩno nĩ tũrona Ngai nĩ athiĩte atũhotanĩire, ũrĩa kwerĩgagĩrĩrwo tiguo rĩu kũrĩ, tondũ Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na ndironaga ngona mbara nĩ ikoragwo ciĩ nditũ mũno na ciĩna mĩnoga mĩingĩ mũno. Hĩndĩ mũndũ ararũa mbara nĩ anogaga mũno. Kuona rĩrĩa military na jeshi citũ irarũa nĩ makoragwo ũhoro ũcio ũkĩmanogia mũno. O ta ũrĩa ithuĩ tũnogetio mũno nĩ mbara ĩno ya COVID-19, tũmĩrũĩte tũgethamba moko tũgeka maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ tũrona Ngai nĩ arathiĩ agĩtũhotanagĩra, no nĩ tũnogire mũno. Na nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa president witũ mũthenya wa ira araigire tũtiĩtũra ũũ tũhingĩrĩte, tũtiĩtũra na curfew, tũtiĩtũra twagĩte gũthiĩ ũrĩ maũndũ-inĩ marĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ. Tũtiĩtũra ũũ, na nĩ tũrenda rĩu twa advice ũrĩa tũgũikara nĩgetha tũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ. Na ta ithuĩ ta kanitha nĩ tũrageria rĩu kwĩharĩria mũno, tondũ nĩ tũramenya rĩu kanitha wiki ĩmwe igĩrĩ nĩ tũrahoya Mwathani tukauga igũkorwo ihingũrĩtwo, wiki ĩmwe wiki igĩrĩ iroka kanitha nĩ igũkorwo ihingũrĩtwo, na no tũrakĩrora mĩkakati ĩrĩa ĩkĩrĩ ho nĩgetha tũgĩtĩkĩre ũhoro ũcio. Na no mũhaka mũndũ amenye ararũa na thũ ya mũthemba ũrĩkũ. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ twĩ thũ nyingĩ mũno, na no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya ũrarũa na kĩ.
kuri andu maruaga na thina na mundu gukira orwe na thina uria winagu ukona andu mararua na president tondu andu ni magire thina no andu matirahurana na thina ucio menaguo mundu amenye uria angika andu hake mundu amenye uria angika una micini itu na maundu-ini maria mangi mothe tukoragwo na thina munene muno riria mundu aga kumenya no ararua nake na andu hakurua na thina ukarua na mundu tuwega uria tuwi ni atiriri bara iria ciothe turuaga Yesu ni akoragwo atuhotaniire na ni ahotanire aria mutarafa mundu ugwitwo Joseph ni etitwo ni Ngai na ni eteirwo ministry uturu na itwe twititwo ni Ngai na tugetirwo maundu maingi muno na irathimo nyingi otoria ciana citu ciititwo igetirwo irathimo nyingi muno no ni kugiaga mbara nyingi muno gatagati-ini gaka iria no mwaka mundu acirwe na Yusufu ri ni ari na bii ithatu aruire nacio nigetha bii igiri aruire nacio nigetha one bii ya mwico ya gatatu na bii icio aruire nacio ri wa mbere ndirauga ni pit Yusufu nigetha agathii gutuika munene ambire guikio ni ariu a nyina thiini wa irima riria ukire akimahe kiroto akimera nidirarota makimuiguira uiru makimuikia irima niyo yari handu ya mbere ya Yusufu na ariu a nyina makimuikia irima mamuikagia irima nigetha ndakanaime kou na ndakanoneke tene na tene no Ngai ari hamwe na Yusufu akioywo ni aria makuaga andu magatwarwo ngombo Yusufu agitwarwo agituike ngombo no natwarwo agatuike ngombo ni muya acokire akithie bii ya keri na niyo ya prison riria regire maundu mareragwo ni mutumia wa muthamaki aikithire prison athire njera bii ya keri Yusufu gutia makai bii ya mbere ya family yake bii ya keri aikirio ni nyumba ya muthamaki na niyo prison na thiini wa miturire itu nigetha agacoka kuma prison yathie bii ya gatatu iria rio ya prime minister aimire bii ya mbere ya pit agithia keri ya prison agicoka agithia gatatu ya prime minister na niguo kugaga atiriri murimu uyu wa COVID-19 ni utuikitie irima ina pit na thiini biashara citu cigaikio ina pit miturire itu igaikio ina pit maundu maitu mothe magaikio irima ina pit na ni tugucokia ngatho muno kwi Ngai na fiu ndiramakire muno ngigua economist umwe akiuga atiriri makiria ma nuthu ya biashara iria cia arimi anyinyi cietagwo microfinance icio nyinyi more than half of them itikeriva rigi more than half of them itigacoka no cio ni undu wa kieha muno ni ciaikirio irima na imwe gutura hau ni undu wa murimu uyu wa COVID-19 no twacoka twaima thiini wa irima riri tuguthie bii ya keri ya prison na niyo riu turorete kuingira uguo ti kwagira maundu mekwagira prison ya riri ya ati ona twatiga murimu twamenyerana na murimu uyu tuguikarania naguo ta mirimu iri ingi ukaigua mundu ng'ania ni ararwarite corona uguo tukamenyerana tukahana tukahota guikarania na murimu uyu na niguo president araigire muthenya wa ira twirwo uria turikaraga na murimu tukahota guikarania na murimu uyu because it is now here with us ni watwikira njera na rituikitie njera na twijera no mwaka tuyuria atiriri tuguikarania na murimu uyu atia ria nigetha tugatwarwo bii ya gatatu ario ya prime minister ario irathimo nyingi cia Ngai ario irathimo cia mithemba yothe cia mwathani bii ya gatatu Jakubu nake arutire wira miaka 14 nigetha one muiritu wake Lea ni mukumenya Rachel ni mukumenya arutire wira miaka 7 akeo muiritu uria atendaga akiruta miaka ingi 7 nigetha aheo muiritu uria arenda riu
ni twina ithomo riria turathoma na riria uri thiini wa Mariko 10 murango wa 46 na nituguthoma hamwe Mariko 10 murango wa 46 maundu mothe we Ngai ibikaga magegania yurite inya ane kongoro ya iyo ile ekeno Mariko 10 murango wa 46 tuguthoma na umagikinya Jeriko na riria oimaga kuu Jeriko mena arutwo ake ona kirindi kiingi muru wa Timayo uria wetagwo Baritimayo mundu mutumumu watwire ahoyaga thendi-ri ni akorirwo ikaire thi mukira-ini wa njira na akaigua ati ni Jesu uria wa Nazarethi agiitika kwanirira akiugaga Jesu muru wa Daudi njiguira tha na andu aingi makimukania makimwira akire nake no kwanira acokire kwanagirira o muno muru wa Daudi njiguira tha nake Jesu akirugama akiuga mwitei magita mundu ucio mutumumu makimwira atiri wiyumiririe ukira ni egugwita nake agitiga ateania nguo ciake akiguthuka agithia ari Jesu nake Jesu akimucokeria uhoro akimwira ukwenda ngwike atia nake mundu ucio mutumumu akimwira atiriri murutani ngwenda o njoke kuona nake Jesu akimwira atiri withiire gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone na kahinda o kau agicoka kuona akimurumirira ona njira turathoma rugano ruru rwa mundu wetagwo Baritimayo uria wari na uhoro muritu muno wa kwaga kuona na mbara waturaga nayo ya kwaga kuona thiini wa muturire wake na nikio njugire ni ngwaria uhoro uyu wa mbara ici cikoragwo thiini wa miturire itu uyu ari na mbara ino ya utumumu na Baritimayo ri undu wa mbere uria ndirona guku nie mundu uyu ngithoma muthenya wa hwai ni ndionaga ati Baritimayo ni amenyete thina wake ni uriku ni amenyete thina wake ati ari mundu aciaritwo ni mundu ari ni family ari na thina muingi muno no ni amenyaga atiriri ena thina wake wa utumumu na ni wega mundu kumenya fate yake ya muturire wake ati maundu mamwe mekikaga muturire-ini witu tutimamenyaga mamwe mekikaga miturire-ini itu tutimoi mamwe mekikaga ti maitu ni maundu tumatukorire o uguo na tutiri undu tungihota gwika iguru riamo ni ndingweanaga githomo kiu kingi uhoro akamwana maiku maturaga na nyina na kamwana gaka nigathire muthenya umwe nyumba yawe kienda kuhia nirie nyumba yawe yaheire kamwana gaka nyumba yahiaga ge thiini wa nyumba uguo nikangiaheire no nyina akiuga ni nguingira mwaki-ini uyu ona itekumaka nyina akiingira mwaki-ini agithia akihuria kana gake akiuma na koja agigathaya na murengeti pia akiaga gwithaya na murengeti agithaya kana karia na murengeti akiuma nako ni magiturire miaka miingi na kamwana gaka atiamenyete niki giatumaga nyina akorwo hana ena mahia na manyamu irema cia mahia na ni tuura mundu ena irema cia mahia akoragwo atari no kamwana gaka gatiendaga kuona nyina na karikia gwithoma tondu nyina ni akihinyaniria gathomithia muno na gagithie maundu-ini na gagitonga muno gatiendaga kuona nyina na gatigire nyina kwao gicagi ona gatiamurumbuirie tondu gatiamwendete ni tondu wa thina uria nyina ari naguo na ihinda riu niria kinyire nyina agikua na akirwara ambire kurwara kamwana gatumanirwo gokarore nyina ni murwaru gatiokire tondu gatirenda kuona mahia maya
kana kare kamwana karu riu ngimwita mundu mugima riu mwana kiocio o kamucie riria tuire ni eguka inyina agikoo ni akuire na akua ni atigire andika kanoti na mwanake ucio akinya tondu kerirwa neo mwaugire kaugite uraturite umenete ni undu wa mahia maya ndinamo na mahia maya ndaheire ngigeria guguthaitira we tondu ni ungiahiriire nyumba ka mwana karia gakirira muno na merirwa maingi muno niriguo maundu mamwe mahanikaga thiini wa miturire itu na tukarigwo marahanika ni undu waki. It is our fate. Na mwanake ucio angierutire uria guikarania na nyina uria kwenda nyina o uria atarie amwende. But Myers ni ahotanire mbara ino tondu ni ahotete kwiiga uria kwagiriire ni positionire uria kwagiriire na ndiu ni atia turehariria ithue ni undu wa kuhingurwo kwa bururi tondu economy ni kuhingurwo bururi ni ukuhingurwo turehariria atia ni rire position wega mundu uyu aturite ikarite kihingo-ini na kihingo-ini agwo ikarite no mwaka angionekire nie muhaka angionekire na ihenya na ni kuri andu makoragwo maikarite handu ati no mwathani atua gucaria ndarakuona tondu aragutigite wega-ini wake aracoka goga ukora yundu-ini na maundu-ini iria ingi uguo na kire irathimo ciake arakora nduri hari ori anake maugaga ni ucetukire kuria aragucetete ni ucetukire na ni wega mundu guikara position iria yagiriire nigetha Ngai aturathime. Undu uria ungi mundu uyu ni amenyaga uria gutari, he was informed, ni amenyaga uria bururi urathi ndaikaraga uguo ni ikaraga akimenyaga uria bururi urathi na ni wega na ithu tugikaraga tukimenyaga uria mbara ino ya COVID-19 irathi. Mundu uyu ari informed, ni amenyaga ati Jesu ni arahitukira itura riao, ni amenyete na ithu no mwaka tukorwo tukimenya uria tuguikarania na mbara ino na uria tukumirwa. Undu ungi mundu uyu wekire ni action. Mundu uyu ni oire ikinya ndaikarire uguo amenya Jesu ni arahituka ni amenyire Jesu no we ungihonia na riria iguire Jesu ni aroka tondu makinya akiguire mandu akianjia kwanira Jesu muru wa Daudi njiguira tha, Jesu muru wa Daudi njiguira tha, akianirira na ndari no ndu ungi angiekire. Baritimayo watimayo ndari undu angiekire. Ni wega na ithu andu kwanagirira Jesu muru wa Daudi, tukanirira na ciiko citu, tukanirira na miario itu, tukanirira na mahoya maitu. Na ndiu kana mwaka umwe ihinda riri ya COVID-19 we ni ukoretwo ukianirira Ngai, ni ukoretwo ukimwanirira na kuheana gwaku. Tutuire tugitangatha pay bill na nigutangatha riu thutha uyu ni wikite undu na kuni kuondereta kwanirira Jesu muru wa Daudi njiguira tha. Twanirire na maundu macio, twanirire na mautungata maria mothe turatungata. No mundu uyu akianirira to the highest voice. Reke ciiko citu na maundu maitu cimanirire muno. Undu wa gatano ni persistent. Mundu uyu andu mageririe kumurugamia tiga kwanirira tiga kwaria no ndaiguaga athiago na mbere na kunegena na gwita Jesu. Reke ndimwire nigetha irathimo citu ciuke no mwaka twanire no na mundu uyu ndamakirio ni andu, ageririe kurugamio ni andu na kuhorerio, angiona mamunyitage kanua tiga ni imagine ko ni tinda ta riri angorwo na gikuo ahurwo na kio kanua nigetha atige kwaria. No mundu uyu ndamakire ona ndeciririe uhoro wa andu amaramwira akire athire ona mbere kwanirira. Ni kuri andu ma discourageagwo ni andu miturire-ini yao gwika maundu maria magienda gwika. Situation imwe igatu discourage muno. Tariu kuri andu matarenda gwika undu ni undu wa COVID-19 na makauga kwina murimu
na kũrathi na kũhana na gũtari angiona magatĩraga mawĩra ati kwĩna mũrimũ. President araigire ira tutigũtũra tũikarĩte mĩciĩ. We have to come out at a certain time. Na no mũhaka gũtiramakania tũradiscourage nĩ maũndũ maigana, gũtiramakania nĩ maũndũ maigana maratũthumbũra mĩtũrĩre-inĩ ĩno, no mũhaka tũthiĩ na mbere na tũgiginyane. Kwanĩrĩra nĩ gũgũtũma Mwathani atuone. Ciĩko iria tũreka Ngai, Yesu nĩ egũtũ-sport ta ũrĩa sportire mũthuri ũgwĩtwo Bartimayo. Ciĩko citũ nĩ igũtũma tũ-sportwo. Mũndũ ũyũ agĩ-shout, na nĩ wega gũ-shoutĩra biacara citũ, kwĩra Mwathani teithia biacara citũ, kwĩra Mwathani teithia mawĩra maitũ. We shout and shout and shout na njĩra iria ciothe tũngĩhota kwanĩrĩra nacio, nĩgetha Ngai atũ-sport. Rĩrĩa twanĩrĩra, rĩrĩa wĩ kũndũ extraordinary, nĩ ũspotekaga mũno. Rĩrĩa wĩ kũndũ nĩ ũspotekaga mũno. Nĩ wega twĩre Ngai ona ithuĩ atũteithie, nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ ta ũrĩa ekwenda. Wa gatandatũ nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ etĩkĩrire kuoya kanya karĩa karĩ ho. He took the chance, agĩtĩkĩra kuoya kanya. Nĩ wega mũndũ gwĩtĩkĩra ku advance agenda yaku, gũtwarithia ũrĩa ũrenda na mbere, tiga kũhĩngĩka. Mũndũ ũyũ arĩ na agenda ĩmwe ya kuona. Na rĩrĩa tirwo nĩ Jesu athiĩ hakuhĩ na Jesu rĩrĩ, ũrenda gwĩka atĩa? Aigire niĩ ndĩrenda kuona. Tondũ ũyũ nĩwe arĩ agenda yake. Tũtige gũkorwo na maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Tukorwo na agenda ĩyo ya atĩ niĩ ndĩrenda kuona. I just want to see. Ndĩrenda biacara yakwa yone wega. Ndĩrenda mũtũrĩre wakwa wone wega. Ndĩrenda mũciĩ wakwa wone wega. I just want to see. Bartimaeus nĩguo aigire. Mũndũ ũyũ rĩ, tũrerwo rĩrĩa etirwo nĩ Jesu, nĩ gũteania teanirie nguo ciake akĩrũmĩrĩra Mwathani. Ndiramenya nĩ makuo ma mĩthemba ĩrĩkũ wĩkĩrĩte, macio magiragia ũteng'ere kwĩ Mwathani. Makuo ma mĩthemba ĩyo wĩkĩrĩte, makuo maingĩ marĩa mũndũ ekagĩra, marĩa matũgiragia tuone Ngai. Njĩra iria ciothe tũgeragĩra igiragia tuone Mwathani. No mũhaka twĩtĩkĩre tũcirekie tũteng'ere kwĩ Jesu. Urekie thĩna waku, urekie maũndũ marĩa wĩ namo, ũteng'ere kwĩ Mwathani. Tondũ Jesu agũ-sport, no mũhaka tũrekie iũndũ icio na maũndũ macio matũthumbũraga, weaknesses icio twĩ nacio, twĩtĩkĩre gũcirekia nĩgetha Ngai, nĩgetha tũhote gũteng'era kwĩ Jesu. Mũndũ onire makuo maya, na ndĩrerĩgĩrĩra mariĩ ta maya makwa, ndingĩhota gũteng'era na makuo ma mũthemba ũyũ. No nĩ ateng'erire, akĩmaiga thĩ agĩteng'era athiĩ kwĩ Jesu. Ũndũ wa mũico ũrĩa ndĩreciragia ũhoro waguo ũkoniĩ Bartimayo nĩ atĩrĩrĩ. Bartimayo thutha wa kũhonio, tũrerwo atĩ na nĩyo verse ya mũico biũ ndathoma. Ĩrĩa tũrerwo atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩ gwatũma ũhone. Akĩrwo atĩrĩrĩ, na kahinda o kau agĩcoka kuona, akĩmũrũmĩrĩra ona njĩra. So, Bartimayo wahonio, ndahanire ta andũ arĩa angĩ mahonagio mũndũ akainũka kwao. Ĩhĩ, ũyũ warũmĩrĩire Jesu, ndamũtigire. Nĩ point yakwa ya mũico nĩ atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia ũhoro ũyũ gĩcoka gũtiriha. Bartimayo arathimwo nĩ Mwathani, ndamũtiganĩirie. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ marathimagwo nĩ Ngai, ndũrarĩ na wĩra ũkaheo wĩra. No waheo wĩra we na kanitha mwerĩgania hau, ũkaheo wĩra nĩgetha ũtungate wĩra wa Ngai. No icunjĩ ciaku ndũkarehe, icunjĩ ciaku ndũkaheana. Ngai nĩ akũrathimĩte na biacara na maũndũ marĩa mangĩ mothe. No kũrũmĩrĩra Mwathani ndwĩtĩkagĩra kũmũrũmĩrĩra. Nĩ wega tũhane ta Bartimayo na ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19, nĩgetha tũkarũmagĩrĩra Mwathani. Ngai atũrathima. Toguo arathimire Bartimayo na ũhoro ũcio wa kuona. Ngai atũrathima tũgetĩkĩra kũmũrũmĩrĩra. Tũrerwo Bartimayo akĩrũmĩrĩra Mwathani ona njĩra. Na ithuĩ twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra Mwathani na mĩrutĩre itũ na maũndũ-inĩ maitũ
na iundu-ini citu ciothe twitikire kurumirira Mwathani. Ndirarikia na P mugwanja iria Bartimayo wakorirwo nacio thutha wa kurumirira Mwathani. Tuturirwo Jesu niwe source ya irathimo citu, na ni uru muno kwe disconnect na source ario Kristo. Mumero wa irathimo citu ni Jesu. Ni ta haria mai maimaga, mumero wa irathimo citu cia maundu maitu mothe ni Jesu. Ria twathiaga ithima, na ithima wonaga mai maraima handu na matitigaga kuma always. Noguo niguo Jesu akoragwo thiini wa miturire itu. Let us make that source irutage mai, na irutage mai maria magirire na mai maingi. That source tutige ku disconnect nayo, tutige kuriganirwo ni irathimo iria Mwathani aturathimite nacio. Reke ndikie na P mugwanja iria ciatumire Bartimayo akahotana bara. Wa mbere ni P ya purpose. Bartimayo ni amenyaga gitumi kiria arenda, gitumi giake. He knew the purpose. Ya keri ni passion. Atiari na hinya bata muno wa gucaria Jesu. Ona kanio ndaraigua tondu ari na passion, ari na bata ucio, na ari na wendo ucio munene. Na ni wega ona ithuĩ gũkorwo na wendo wa gucaria Ngai ta Bartimayo. Ari na wendo munene muno, passion ya gucaria Ngai. Na nĩ ngenaga muno tondu kũrĩ andũ moka kanitha na mũndũ ũcio ndatĩraga mĩaka ta 20 agakwĩra niĩ ta niĩ ndatĩra kanitha. Ndigwĩciria mũtũrĩre wakwa hĩndĩ ndanatĩra kanitha atĩ ndaikara mũciĩ. Ngai nĩ andeithagia. Nĩyo ndĩreta passion. P ya gatatũ nĩ plan. Niĩ menyaga no mũhaka plan wega na amenye kĩrĩa nakĩo. Gaturu karĩa arĩ nako tu kanini no kamũgambo kau ga gũshout na nĩ kwahũthĩrire plan. P ya gatano nĩ persistent. Ona ageria kũgirio ndagerekire, no wathiaga na mbere persistent. P ya gatandatũ nĩ people. Andũ aya nĩ kwarĩ na andũ arĩa ndahunjirie ũhoro wao ngwĩciria ta wiki igĩrĩ thiru ya Destiny Connectors. Andũ aya nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku makũnyitithanagia na irathimo ciaku kũrĩa athire kũrĩ wĩake mwe. Tondu Jesu asport Bartimayo nĩ gũtũmana atũmanithi mũmwĩte, na akĩtwo andũ acio magĩthi makĩmwĩta na makĩmũnyitanĩra na makĩmũtwara nginya kwĩ Jesu, make sure na nĩ ngũimagine andũ acio makĩmwehereria andũ tondu nĩ blind ndarona. This is what I'm calling Destiny Connectors, people. Na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no mwaka tũkorwo na andũ arĩa megũtũnyitĩrĩra maũndũ-inĩ macio. Ya mũgwanja nĩ priority. Nĩ amenyete mũtũrĩre-inĩ wake nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo me priority. Na ũndũ ũrĩa priority ũrĩa warĩ mbere nĩ ũhoro ũyũ wa healing. Nĩ endete kũhona. Tũgĩthomithio management twĩragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũrĩ maũndũ mamwe urgent and important. Nĩ kũrĩ maũndũ urgent and important. Nĩ kũrĩ maũndũ no mũhaka meke na ihenya na mena bata mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ta rĩu kũrwara, kwĩna mũrwaru, it is urgent atwarwo thibitarĩ na nĩ important gũgĩkorwo kwĩna mũrwaru ambe arorwo we. Na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ makoragwo me urgent but not important. Ta rĩu thimũ nĩ yahũrwo ya mũrataguo ũkona ũũ nĩ cege na no kũngeithia arangeithia wĩ mwega, na thimũ ĩyo gatinda nayo. It was urgent but it was not important. So maũndũ marĩa rĩngĩ ũgwĩkaga mena bata. Kũigua mũndũ era nĩ ngũkũhũrĩra tondu ĩno ũndũ ũngĩ wĩna bata gũkĩra ũcio. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ makoragwo me urgent, not urgent and not important. Not urgent and not important. Nĩ wega tũkĩmenya maũndũ macio. Ĩyo nĩ management na ndikwenda gũcoka hau. Priority. P ya kanana nĩ prayer. Agĩtĩkĩra kũfollow Jesu. Ndatigithĩirie mahoya. Ndatigithĩirie kũrũmĩrĩra Jesu. P ya mahoya
nĩ atũrire nayo. Ona ithuĩ Ngai atũteithie nĩgetha tũhote kũrũa mbara iria twĩnacio mĩtũrĩre-inĩ ĩyo na tũmĩwini, tondũ Jesu Kristo nĩ awinire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Tũkũruta mĩhothi itũ na icunjĩ cia 10 na Bible number 510 7865. Inyuĩ mwĩ mũciĩ mũrute Bible ĩno na tũkũina rwĩmbo tũmũhe ihinda nĩgetha mwĩke ũguo. 510 7865. Aya. Tũheagwo rwĩmbo rwa redio, rwa redio. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, tũmũtũũrire. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, tũgitagĩra. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, tũnogagia. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo cia andũ aku, wĩtĩkĩra gũciamũra na gũcitheria, wĩtĩkĩra Mwathani kũrathima biacara cia andũ aku, maũndũ mao mothe Mwathani wĩtĩkĩra gũkorwo na hamwe nao nĩ tondũ wa hinya waku. Ũmaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũũre ũmendete na ũtũũre ũrũgamĩte nao nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku, ũmeke wega na ũmanyitĩrĩre. Mũno Mwathani Ngai ũmaikaragie wega-inĩ waku hĩndĩ ciothe, ũkamanyitagĩrĩra Ngai na ũkamaheaga wega waku. Mwathani Ngai wĩtĩkĩre kũririkana mabiacara mao na mawĩra mao, maũndũ mao mothe Mwathani wĩtĩkĩre kũmaririkana tondũ wa hinya waku. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ya Mũriũ Jesu na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. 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 Ngai amũrathime, amwĩke wega na mũgĩe na kiumia kĩna kĩrathimo kĩa Ngai, na mũririkane kũrora WhatsApp cianyu tondũ nĩ tũgatũma sermon ya Wednesday ĩrĩa tũgakorwo nayo mũthenya ũcio wa Wednesday. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kristiano aitũ othe, Ngai amũrathime. Thank you. God bless you. Mawĩko maku we Ngai,